Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Jehovah no hotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Yugo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Muru ibara Nduira mbareno Negeretie Negeretie Nenemeto Negeretie mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kwehokera mode Chamaita Tohotabo Gai ugete Na uge waku Thoingi goka Na njira imwe Ugasihurunja Na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chamaita Tohotabo Itheti wengai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihura Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
kera. Jesu araukie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩwoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũru
gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ
gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe. Mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ
meciria tondu ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina ngoro ino Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto
munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa mbara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui mbara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera
cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Nitawaliwe
wewe Bwana, maneno yangu, maneno haya ya kinywa changu, naomba wacha yatwaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno yangu ya kinywa changu, naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya ya kinywa changu, naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya ya kinywa changu, naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya ya kinywa changu, naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya ya kinywa changu, Jehova, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. We worship you, Jesus. We worship you, God. We worship you, Jesus. Wacha maneno yetu yakiweza kutawaliwa nawe usiku wa leo. Ni gutoa kwira tugai utukwe wa umuthi tukiambiriria ibada ino ya muthenya wa umuthi mutura mu twakwira tu tukwe wa umuthi Ngai twi thiini wa covenant ino iri muthenya wa 17 Ngai twambie tu na gukwira tukwe wa umuthi tu Ngai reke ciugo tu cia kanua gaitu Ngai ciugo cia tunua twitu mutura muoyo reke citure tu Ngai citongoratio niwe Ngai utukui wa umuthi ni gutwakwira tu Ngai na ithuĩ tũka tu gũkũhoya ũtukũ wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai thĩinĩ wa covenant ĩno Ngai
Toka tugukwira tukui wa umuthi gagukana gukuhoya tu Ngai mutura muoyo utwarane hamwe na ithuĩ tukui wa umuthi tu Ngai. Toka tuguguthaitha tu mutura muoyo urekererie tu araika kwa guguthathaiya na njira ya nyimbo na mahoya mutura muoyo utukui wa umuthi makorwo thiini witu mutura muoyo tugikurutira igongona riri Ngai. Tutigakorwo na mundu thiini witu Ngai, tutigakorwo na mundu thiini witu, tutigakorwo ni ithuĩ turatongoria tu Ngai. Tũhoya tugukuhoya tu Ngai, toka tugukuhoya tukui wa umuthi tu Ngai. Urekerie princess yaku tu mutura muoyo ikorwo hamwe na ithuĩ tukui wa umuthi Ngai, nigetha itwarane hamwe na ithuĩ tukui wa umuthi. Toka tuguguthaitha tu mutura muoyo witikire tu tukui wa umuthi mutura muoyo utatu mutheru akorwo hamwe na ithuĩ tukui wa umuthi Ngai. Twatherie gĩikaro gĩkĩ mutura muoyo, twatherie gĩikaro gĩkĩ tukui wa umuthi mutura muoyo, twagetua kĩgongona gĩaku tukui wa umuthi tugithi kurianira hamwe nawe mehĩtwa mutura muoyo. Twakaribisha tu mutura muoyo, twa welcome tu mutura muoyo, princess yaku mutura muoyo ikorwo hamwe na ithuĩ mutura muoyo. Twa welcome hinya waku mutura muoyo nigetha twarane hamwe na ithuĩ Ngai. Tumomba tu bingu litufungukie usiku wa leo. We muumbi wa iguru na thĩ Ngai, muumbi wa iguru na thĩ mutura muoyo, niwe turathathaiya utukui wa umuthi Ngai, niwe tu turenyiheria utukui wa umuthi mutura muoyo. Turagwambararia tuwe utukui wa umuthi tu mutura muoyo, tukimenyaga kwina ngai nyingi no tugathura we mutura muoyo, muumbi wa iguru na thĩ, guguthathaiya utukui wa umuthi Ngai. Twaguthaitha tu mutura muoyo covenant ĩno ya muthenya wa umuthi Ngai, ya muthenya 17 mutura muoyo, reke tutikarute igongona rĩrĩ twina o mundu thiini witu mutura muoyo. Etekera kwarokia hinya waku, etekera kwarokia mutura muoyo, presence yaku nigetha twarane hamwe na ithuĩ Ngai. Tugigurutira igongona rĩrĩ gĩtĩkĩre nawe mutura muoyo, tugithi gukurutira igongona rĩrĩ mutura muoyo rĩgũkinyĩrĩre wewe gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Twagũthaitha tu Ngai, itikira gũtwarana hamwe na ithuĩ, tuhingũre maitho maitũ ma kĩroho Ngai, tuhingũre matũ maitũ ma kĩroho mutura muoyo, hingũra meciria maitũ ma kĩroho mutura muoyo, hingũra ngoro citũ mutura muoyo, nigetha tumenye kĩrĩa we ũrenda, nigetha tukwĩciria wega mutura muoyo, nigetha tukumenye wega mutura muoyo, nigetha understand wega mutura muoyo. Hingũra mbugũĩro citũ Ngai, twagũthaitha tu tukũ wa ũmũthĩ, wacha isije tunajiongoza tu kwa barabara hii, wacha isije tu ni mawazo yetu ndiye ambaye anatuongoza. Tunakuomba usiku wa leo, kubali kupelekana pamoja nasi, kubali tujitanishe na wewe usiku wa leo, kubali kuwa pamoja nasi kwa ibada ya usiku wa leo. Tuna welcome tu presence yako iwe pamoja nasi. Twagũthathaiya tu Ngai, twagũtĩĩa mutura muoyo, twagũtĩĩa mutura muoyo,
twagutia tu Ngai, twagutia utuku wa umuthi Ngai, twagutia tu utuku wa umuthi mutura muoyo. Ndukareke mutura muoyo tuthie twika, ndukareke mutura muoyo nyimbo iria tuguguthathaiya nacio mutura muoyo ikorwo tu ni ithuĩ tu turetongoria mutura muoyo. Twahoya tu Ũtatũ Mũtheru Ngai akorwo thĩinĩ witũ mutura muoyo. Twaguhoya tu Ngai we mutura muoyo, Ũtatũ Mũtheru ũrekererie tu thĩinĩ witũ, nigetha twarane hamwe na ithuĩ tuku wa umuthi, nigetha twarane hamwe na ithuĩ tuku wa umuthi, nigetha twarane hamwe na ithuĩ tuku wa umuthi Ngai. Twahoya tu mutura muoyo gutwarana hamwe nawe, tutingihota tutare nawe Ngai, tutingiina nyimbo mutura muoyo utare thĩinĩ witũ, tutingiguthathaiya na mahoya mutura muoyo utare thĩinĩ witũ. Twaguhoya tu Ngai, twa welcome hinya waku Ngai, utwarane hamwe na ithuĩ na ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rekereria hinya waku mutura muoyo, rekereria hinya waku tuku wa umuthi, rekereria kiugo gĩaku ũguo ũrenda gũkĩrekereria ũtukũ wa umuthi, rekereria mũgambo waku ũguo ũrenda kũrekereria ũtukũ wa umuthi. Twakuhoya tu Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa covenant ĩno mutura muoyo ya thikũ te mutura muoyo cia gũgũthathaiya we mutura muoyo na gũkũmenya makĩria Ngai. Twakuhoya ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũkorwo hamwe na ithuĩ. Twaguhoya tu Ngai ũtukũ wa umuthi, twagucokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ watũnengereria kanya kangĩ ya gũkũrũgama haha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku mutura muoyo, kuona mũthenya wa 17 mutura muoyo. Thengio nĩ ũndũ wa kanya gaka Ngai, twagucokeria ngatho, twagucokeria ngatho mutura muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgooci mutura muoyo. Twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩroreri ũrĩa mũciĩ wĩra-inĩ barabara-inĩ mutura muoyo, wamũnengereria kanya kangĩ akorwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ 17 thĩinĩ wa covenant ĩno mutura muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũnengereria mũthenya ũngĩ, thengio nĩ ũndũ wa gũtũnengereria kanya kangĩ, thengio nĩ ũndũ wa gũtũnengereria mĩhũmũ mutura muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai. Twarana hamwe na ithuĩ na ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibada ĩno mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Twahoya gũkũmenya makĩria, twahoya gũkũmenya makĩria Ngai, twakuhoya gũkũmenya makĩria mutura muoyo, twahoya mutura muoyo gũkũigua makĩria mutura muoyo. Tunakuomba usiku wa leo, tunakuomba usiku wa leo, tunakuomba usiku wa leo, tunakuomba usiku wa leo. Vile ulivyonena jana si ndivyo utakavyonena leo, vile ulivyotenda jana si ndivyo unavyokuja kutenda usiku wa leo. Una jambo mpya ambayo unakuja kubadilisha, una jambo mpya ambayo unakuja kuweka ndani ya mioyo yetu, una jambo mpya ambayo unakuja kuweka ndani ya mawazo yetu, una jambo mpya ambayo unakuja kuweka ndani ya mili yetu Yesu Kristo. Wale waliokujua jana si ndivyo watakujua leo, watakujua tofauti Yesu. Tunakuomba Yesu, usikubali kuficha uso wako usiku wa leo, usikubali kufunga mdomo wako usiku wa leo, usikubali kuweka mkono wako chini Yesu. Kubali tu Yesu, vile ulivyonena jana, tunakuomba usiku wa leo, nena zaidi. Vile ulivyotubariki siku ya jana, njoo utubariki zaidi. Tunakuomba Yesu. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, God. We give you glory, Lord, as we honor
glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful.
Hallelujah, we exalt your You are name. wonderful, You God. are wonderful, we exalt you. You are wonderful, we glorify your holy name. You are wonderful, we exalt your name tonight, Jesus. Oh God, you have been wonderful to us, oh God. That's why we worship and exalt your name, We Jehovah. worship you, Jesus. You are worthy, King of all the glory. Yes. You deserve to be exalted, oh Lord. Yes. You deserve to be praised, King of all the glory. Tonight you are wonderful, Jesus. Tonight you are glorious, Lord. Tonight we have seen you, Jesus. Oh, we worship you, Lord. You are wonderful, King of all the glory. You are wonderful, God of all powers. Oh, we worship you. Oh, we exalt your wonders, Lord. Since day one, you have been with us, Jesus. Oh, what can we say before thy presence, Lord? We just need to exalt your name, Jehovah. You are wonderful. You are worthy of our praises, Jesus Christ. Oh, you are wonderful, Jehovah. Tonight, you are wonderful, Lord. Tonight, you are wonderful, Ebenezer. Hallelujah, we exalt you. You have been so faithful, Lord. You have been so loving, then Jehovah. You have been so caring, Jehovah. You have showered us with your love, Adonai. What do we have to say? We say you are wonderful tonight. You are wonderful. You are wonderful, Lord. Oh, we exalt your name. You are worthy, oh Lord. Oh, You are wonderful. wonderful. You are worthy, oh Lord. Wonderful. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are
muthamaki wa thamaki. You are wonderful, Jesus Christ. You are wonderful, Lord of Lords. You are wonderful, King of glory. You are wonderful, Jesus. We worship you, mighty Father. We give you glory and the honor. You are wonderful, Jesus. You are wonderful, King of glory. Twagotea, twagotea, twakwenyiheria, twakwenyiheria. Tondu Ngai we uritwo nĩ hinya. Jehova Ngai we muthamaki, we munene wa ita. Nĩũtwĩkĩire maũndũ manene. Twagotea muthamaki wa thamaki. Mũthenya wa 17 amũkĩra ngumo na ũgooci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Tondũ wĩ muthamaki mũnene, nĩũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩũtwĩkĩrĩte hinya mwerũ. Jehova Ngai nĩũtwanĩte hamwe na ithuĩ, nĩũtuonetie maũndũ ma magegania, nĩũtũcenjeirie mũtũrĩre. Twakũgoca, twakwambararia. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ngumo na ũgooci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrĩa ũtuĩka wa kwamũkĩra ngumo na ũgooci, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We worship you, mighty Father. We give you glory and the honor. You are worthy, Jesus. Thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Gaka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũreka. Nĩ ũndũ wa gaka nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa Ngai ũtwĩkĩire. No gaka nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Jehova Ngai kĩrĩa ũrarekereria. No gaka nĩ ũndũ wa hinya waku ũrĩa Ngai ũrarekereria. Twagũcokeria ngatho, twakwambararia. Reku mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai tũtigatuĩke a kũhĩtũkwo nĩ maũndũ marĩa Jehova Ngai ũrarekereria. Harĩa mũndũ othe arĩ mũthamaki wa thamaki, ndahoya hinya ũyũ Ngai ũtuĩke wa kũmakinyĩra. Ndũkareke Jehova Ngai mahĩtũkwo, ndũkareke Jehova Ngai mũthenya ũtuĩke wa tũhũ. No ndakwĩhoya mũthamaki mũnene wa ita, ũrĩa othe Jehova Ngai aratũthikĩrĩria, reku wega Jehova Ngai ũmakinyĩre, reku riri ũyũ Jehova Ngai ũmakinyĩre, reku hinya ũyũ Jehova Ngai ũmakinyĩre, reku irathimo ici Jehova Ngai cimakinyĩre, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũgĩkĩra Bishop na Bishop Jehova Ngai, ona ithuĩ mũthamaki wa thamaki, ndũgatũhĩtũkie oro ũguo Jehova Ngai. Twakuoya Ngai mũthamaki wa thamaki, ona ithuĩ Jehova Ngai tũrathimanĩrie hamwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twanyitanĩra hamwe na mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa mahoya maya ma covenant prayer, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha Ngai ũkĩrekerie irathimo ciaku, ithuothe Ngai tũtuĩke a gũciamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũhotani, twagũtĩĩa, twakwenyihiria. Thank you, Jesus, and thank you, Father. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Ngai wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Ngai ndũcenjagia, we ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ gwĩtĩkĩra tũgomane gĩikaro gĩkĩ, twagĩtheria na twakĩamũra na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani, nĩyo twatheria gĩikaro gĩkĩ nayo, na nĩyo twamũra kĩgongona gĩkĩ nayo. Twetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai mũigua tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twaiga moko-inĩ maku Mwathani,
twetia rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona thĩinĩ wa andũ arĩa aku othe marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio nĩ tondũ we nĩ ũhingagia ciĩranĩro, nĩ thengio nĩ tondũ we nĩ ũtwaranaga na andũ aku, nĩ thengio nĩ tondũ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maroho marĩa mathamakaga itũũra rĩrĩ nĩ twamagithia hinya, nĩ twamagithia thayũ, twamahũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtirĩ moko-inĩ maku Saitani. Itũũra rĩrĩ rĩ rungu rwa maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo ya wĩra waku, Jehova mũthamaki wa thamaki. Itũũra rĩrĩ rĩ rungu rwa maguta maitũ marĩa tũitĩrĩirie, nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ. Ũtũcoketie iganjo ritũ, ũgatũcokia kĩhumo gitũ, nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuuga wĩ mũtheru, na nĩgetha tũhote gũtharũrũkania imamo ciothe cia Saitani arĩa othe mathiũrũrũkaga ũtukũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Tuoha mĩbango yao, twamagithia hinya na twamahũra no tũmumu. Twaiga itũũra rĩrĩ rĩtirĩ moko-inĩ mago na aragũri na ahoi mĩhianano. Itũũra rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma. Itũũra rĩrĩ mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtungatwo, nĩ ũkuohora athuri arĩa mohetwo nĩ ũgo na ũragũri, nĩ ũkuohora atumia arĩa mohetwo nĩ ũgo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, nĩ ũkuohora anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mohetwo. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. We wĩ wiki nĩwe wohoranaga, nĩ tondũ nĩwe ũrarutire igongona rĩega na itheru rĩa gwĩtĩkĩrĩka kũna rĩa gũita thakame mũtharaba igũrũ. Gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte rĩrĩ mũhuro wa riũa na matu-inĩ, rĩrĩ rĩa kuohora kĩrĩndĩ kĩa Jehova. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩwe mũrĩithi mwega ũrĩa twĩhokete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku aya tũranyitanĩra nao ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũmatugĩte naguo. Nĩ thengio nĩ kũmaamũra, nĩ thengio Ngai nĩ kũmatheria, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahe ũtungata, mahe kũnyiha no mahe gwathĩka, no matigithũkanie na roho wa mwĩtĩĩo, nĩgetha Saitani ndakae kũmanina. Na tondũ nĩ ũrĩ tha maiguĩrĩre tha, ũnyinyi-inĩ wao reke maũhande kiugo-inĩ gĩaku, nĩ marĩ ũgetha ũkũrũ-inĩ wao. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tũgũgũtungatĩra mũrĩithi mwega tũrĩ thikũ ya 17, na nĩ tũretĩkia wĩ Ngai ũrĩa ũgũtũhotanĩra. Ndaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Lecho Wangari, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Nĩ thengio nĩ ũhotani ũrĩa ũmũhotanĩire naguo, nĩ thengio nĩ hinya ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma na ũũgĩ ũrĩa ũmũhete. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru. Arĩa mangĩmuorota nĩo meyorota mathire, arĩa mangĩmanyarara na mangĩmũira nĩo mareira, na makarutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo ũtũũro wao ũgatuĩka wa gũthĩnĩka. Arĩa mangĩmũnyitĩrĩra nĩ wĩra waku maranyitĩrĩra, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma maragariũrana na akegariũrana nao, ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa Thaburi 35. Tigariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ, ũgariũrane na arĩa maragariũrana na ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩ tondũ we nĩwe ũrũagĩrĩra andũ aku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mangĩmuorota nĩo meyorota mathire, arĩa mangĩmũnyarara nĩo menyararithia mũtĩ-inĩ wa muoyo. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru, na ndahitha ũtungata wake handũ tangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ngĩtĩkia we wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Kiugo gĩaku gĩtirĩ kĩohwo,
nĩ tondũ gĩtũrĩte muoyo. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, arĩa magĩtungataga me moko-inĩ maku, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, Theophilus Media Limited. Ndamĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia we wĩ Ngai. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩayo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũnyitanagĩra nao, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa online. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku, ngĩmahitha harĩ we handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na kanitha waku wa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Tũtikũinamĩrĩra thamaki ya thĩ ĩno, tũkũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Tũtikũinamĩrĩra arĩa marĩ igweta, tũtikũinamĩrĩra arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, arĩa thunagogi ya Saitani mehithaga kiugo-inĩ gĩaku. Jehova, twĩ moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. Rathima andũ aitũ othe o kũrĩa marĩ, rathima arĩa twĩtanĩtio nao kũrĩa marĩ, rathima andũ a kanitha waku kũrĩa marĩ. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ thikũ-inĩ itũ ya 17, rekereria hinya wa Roho Mũtheru no he andũ aku roho wa ũtaũku, roho wa ũmenyo na roho wa ũguũrio, ũrĩa ũrekagĩrĩria na ũrĩa ũheanaga kũrĩ andũ arĩa makwĩnyihĩria. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ũthamaki waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. Tũtoranĩrie kũrĩ ũru wothe wa Saitani, tũtoranĩrie mbara ciothe cia ndaimono. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Na ithuothe tuge amen. Amen. Thank you. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jesu damaka, damaka, Jesu damaka, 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 Jesu damaka, mudhamaki wa Sayuni.
ngoro-inĩ citũ, thamaka meciria-inĩ maitũ tuko wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ nĩ mathaa maitũ mega kũrathererũka. Kĩgongona kĩa matu-inĩ thamakari we, mũmbi wa igũrũ na thĩ thamakari we, twagũthathaiya mũno, twakũgoca twatĩĩa rĩtwa rĩaku, twambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ rĩtwa itheru, nĩ rĩtwa rĩrĩ hinya, nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti, tũgagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa nĩ kanitha wa Theophilus online members, ndagũtĩĩa nĩ kanitha wa Theophilus worship band, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa Theophilus church members, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa Theophilus servants. Tungatĩre itũra mena makanitha matiganĩte, ndamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai. Ona rĩrĩa nĩ atungatĩri na matirĩ marahingũra branch, na nĩ njũĩ nĩ ũkũmahotithia, onao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndagũtĩĩa ngĩaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩgiĩ our archbishop ariwe founder wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus church, ona Theophilus television na Theophilus prayer center, ona Theophilus online members. Twagũtĩĩa igũrũ rĩa maũndũ mothe, twakwambararia mũno, twĩ haha tũgũthathaiye tu, twĩ haha tũkũgoce tu, twĩ haha tũkwambararie tu. Nyũmba ĩno nĩ kĩgongona, ona kĩrĩ gĩikaro gitũ nĩ kĩgongona. Ũtũmĩte tũkũhunjie thĩinĩ wa Nairobi wa Kiambu County, twĩ itũra rĩa Gĩthũngũri, itũra rĩa Gathanjĩ, tũgĩkwambararia tu. Nĩ ũcerete gwitũ, nĩ ũkĩte gwitũ, ũkoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Kĩra Isiraeli harĩa ũkamũrĩrwo, rĩtwa rĩaku rĩgweterwo ho nĩ ũgoka. Ũndũ ũcio ndirĩ na nganja. Ngai ithe wĩ haha, Ngai Mũriũ wĩ haha, Ngai Roho Mũtheru wĩ haha. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na tũrarĩria itũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Tũkarĩria tĩri ũyũ, tũkarĩria rĩera, tũkarĩra tũrĩ gũkũ ũmũthĩ, rũciũ na matukũ marĩa Ngai egũtũhe, tũkĩguhunjia ũhoro wa Ngai na tũgĩthathaiya Ngai na kũgoca Ngai. Ona njiarwa citũ Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twakũgoca Ngai. Nĩwe tũrathathaiya tu, nĩwe tũrambararia rĩtwa rĩaku kũhetũkĩra Deuteronomy 26. Tũragwetera rĩtwa rĩaku itũra rĩa Kiambu County Gathanjĩ, tũgĩgũtũgĩria na gũkũnenehia tu, tũgĩkwĩra Ngai wĩ mũnene na wĩ mũtugi, tũgĩkwĩra Ngai wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarario. Tuoka gũkararia ũrogi wothe, tũrakararia ũgo wothe, tũrakararia ũhoi wa shaitani, tũrakararia kĩgongona kĩa gayism, tũrakararia kĩgongona kĩa lesbianism, tũgakararia kĩgongona kĩa masturbation, tũgakararia kĩgongona kĩa immorality, nĩ twaregana na kĩgongona gĩa prostitution, nĩ twaregana na kĩgongona gĩothe gĩtagocithagia Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ twacikararia, Ngai ciothe cia mwĩtĩo nĩ twacikararia, Ngai ciothe cia mwĩtũgĩrio nĩ twacikararia. Twambararia rĩtwa rĩaku tu, twambararia rĩtwa rĩaku Ngai, twagoca rĩtwa rĩaku, twanenehia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩwe tũrathathaiya, nĩwe tũrambararia, wĩ mũnene Ngai na wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, wĩ igũrũ rĩa mothamaki mothe, wĩ igũrũ rĩa thamaki yothe, wĩ igũrũ rĩa ũtonga wothe, wĩ igũrũ rĩa indo iria ciothe ciambararĩtio thĩinĩ wa thĩ, we wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twakũgoca mũno, twakwambararia mũno, twagũthathaiya mũno na twakũnenehia mũno. Wĩ Ngai mwega,
wĩ Ngai mũnene, Yes. wĩ Ngai mwĩhokeku, na wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Amen. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Nĩguo Ngai. na rĩĩtwa rĩaku rĩ hinya. Nĩguo. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo Wagĩrĩire biũ. na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Amen. Nĩ twagũthathaiya, Twagũthathaiya. twakũgoca tu, Twakũgoca. twakwambararia tu, Twakwambararia. twakũnenehia Ngai mwene hinya wothe, Nĩguo twambararia moko maitũ na igũrũ, tũgĩgũtũgĩria na kwĩrekereria na kũrĩ we, twerekereria mĩtũrĩre itũ, twerekereria ũtungata ũyũ na kũrĩ we, twarekereria Theophilus Church na kũrĩ we, twarekereria Theophilus Worship Band na kũrĩ we, twarekereria Theophilus Online Members na kũrĩ we, twarekereria Theophilus Church Members na kũrĩ we. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, twagũtĩĩa, twakũgoca, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wĩkĩte manene, nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca, twakũnenehia tu nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, Yes, Lord. nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ wĩ Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord.
Muabudu Bwana, muinue Bwana, litukuze jina la Bwana asubuhi ya leo.
Shukuru Bwana kwa yale ametenda, kwa yale atatenda na kwa yale atakayotenda. Mwinue Bwana unayetutizama kwenye runinga ya Theophilus, unayetutizama kwenye online. Mwinue Bwana, mwambie asante ni kwa sababu ya asubuhi ya leo. Ninakuabudu Mungu muumba wa mbingu na nchi, nalitukuza jina lako uliyeumba. Ninakupa sifa kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante ni kwa sababu ya kuniteua ni kuabudu. Asante ni kwa sababu ya kuniumba ni kuabudu. Asante ni kwa sababu ya kuniokoa. Asante ni kwa sababu ya kuniosha kwa damu ya Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu ya utakaso wa Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu umeliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante mwaminifu. Asante Mungu mwema. Asante muumba wa mbingu na nchi. Asante Baba yangu, nakupa sifa na kulitukuza jina lako. Asante ni kwa sababu ya asubuhi hii. Asante ni kwa sababu ya madhabahu haya. Asante ni kwa sababu ya neno lako. Asante ni kwa sababu ya nyimbo za kuabudu. Asante ni kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Tunakuabudu na kulitukuza jina lako. Kuwa pamoja nasi Mfalme. Tunapoingia kwenye neno lako, ututogorie tugai, ututeithie tugai, tuhe thayo na gikeno, hingura matu maito nigetha tuigue kiugo giaku, hingura meciria maitu, ariria ngoro citu, twetereire kuigua kuma kuri we, utwaririe tu uri ugitwira ni tugwika, uri ukuga ni tugwika, uri ukwenda ni tugwika, ni tonduka wika, uri ugitwira ni gutugwika. We are just here because of you, Lord. It's all about you. It's all about you, Jesus. Have your way, Lord. Have your way. Have your way, King of all the glory. Have your way. Nakuabudu sana. Nalitukuza jina lako. Yes. Nalinua jina lako. Yes. Naliabudu jina lako. Yes. Nakutukuza tu. Tunakutukuza. Nakuinua tu. Yes. Nakupa sifa. Yes. Ni kwa sababu unastahili. Unastahili. Upewe sifa. Yes. Uinuliwe. Yes, Lord. Uimidiwe tu. Yes. Twagutia tu. twagutia muthe Twakubararia tu. Twakubararia. We Ngai witũ, We Ngai witũ. we hinya witũ, We hinya witũ. we hitho witũ, we ũthingu witũ, Yes. we ũtheru witũ, Yes. we nĩwe Ngai witũ, Yes. twagũthathaia tu, Yes. we nĩwe mũtwarĩrĩria, we nĩwe mũtũrũĩrĩri, twagũthathaia ũtukũ wa ũmũthĩ, twagũthathaia mĩaraho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we. We nĩ twakwambararia mũno kĩgongona kĩama, nĩ twagũthathaia kĩgongona kĩama, nĩ twagũtũgĩria kĩgongona kĩama, nĩ twakwĩnyihĩria kĩgongona kĩama, twakwambararia gũgũtũgĩria tu. We Ngai waikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gũtirĩ na gũtikagĩa tiga we Ngai. We Ngai mũnene na we Ngai mũtheru, nĩ twakwambararia mũno, twagũtũgĩria mũno, twakũneneia mũno, twagwĩtigĩra mũno. We mũtheru mũno, We mutheru Ngai. we mũtheru mũno, We mutheru. ũrogocwo, Urogosho Ngai. ũrogocwo, Urogosho. ũrogocwo gatũrũme karĩ riri, ũrogocwo mũthamaki ũrĩ tha, ũrogocwo Ngai mwene hinya wothe, ũrogocwo Ngai witũ, ũrwambarario tu, ũrotũgĩrio, nĩ ũneneheire ngoro citũ, nĩ ũneneheire meciria maitũ,
nĩ ũnenehete kũrĩ ũrĩa tũngĩciria, nĩ ũnenehete kũrĩ ũrĩa tũngiuga. Twagũthathaia tu wa igũrũ rĩa maũndũ mothe, twakwambararia tu, twakũneneia tu. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, ũrogocwo nĩ tondũ wĩ mwega tu, wĩ mwega tu, wĩ mwega Ngai, wĩ mwega Mwathani. nĩ twagũthathaia tu nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũnene, wĩ Ngai, wĩ mothe igũrũ rĩa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Wekaga we mothe igũrũ rĩa mothe, twoiga we mothe igũrũ rĩa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Umonene na ciama wekaga we mothe igũrũ rĩa mothe, twoiga we mothe igũrũ rĩa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Umonene na ciama wekaga we mothe igũrũ rĩa mothe. Bararia moko maku mwĩra igũrũ rĩa mothe, we mothe igũrũ rĩa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. We monene na ciama wekaga we mothe igũrũ rĩa mothe, igũrũ rĩa maonene mothe, we mothe igũrũ rĩa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. We monene na ciama wekaga we mothe igũrũ rĩa mothe, wĩre igũrũ rĩa ũtonga wothe, igũrũ rĩa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. We monene na ciama wekaga we mothe igũrũ rĩa mothe. Thank you. Twashukuru hana twakwambararia Ngai na twiga wĩ igũrũ rĩa mothe, ũrogocwo, ũrotũgĩra na ũroambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen, amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ,
no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, Amen. Thank you. Mwathani arogocwo muno. Mwikaribu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Asante sana timu itũ no mwethe handũ mũhurũke nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Na Ngai amũrathime inyuothe mũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Kenya yothe handũ ya rũma, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai witũ amũrathime. Tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ, itũra rĩa Mũnjeme, na Ngai witũ nĩ atũhotithĩtie na agatũmenyerera na tũgakorwo twĩna thayũ. Mũnjeme nĩkuo gwitũ gĩcagi-inĩ thĩinĩ, tondũ nĩkuo tũrĩ na nĩkuo gwitũ mũciĩ. Mwathani arogocwo. Tũrokire retire tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩona andũ magĩcoka gĩcagi-inĩ rĩ, nĩ Ngai, nĩgetha tũrĩe matharũ fresh. Karibu sana, ndũkĩgeithie kanitha. Thank you. Ndũmageithĩtie. Haya, thank you Ngai witũ arogocwo na mbarario na tũgĩre nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na agĩrĩire kwambarario. Ndatĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndatĩa Ngai Ithe, ndatĩa Ngai Mũriũ na ndatĩa Ngai Roho Mũtheru. Nĩ angitĩrĩte nĩ ngali na ng'ang'ana. Paul aroigire ndaikagia ngudi tekũgũtha, tekũhũra rĩera. Na nashukuru Mungu ameniokoa. Na Yesu Kristo ni mlinzi na tegemeo ndani ya maisha yangu. Juga ndingĩtigĩra kuga ndĩ mũhonoku na ngakũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na ngatua matua kũgerera njĩra-inĩ ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndigarũrũkĩte na ndicokete na thutha, na ningali natia bidii, ningali na ng'ang'ana ndĩ ihenya-inĩ. Tũrainire rwĩmbo tũrauga ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Rĩu ũbatiĩ kũnjĩkĩrĩra kĩrĩa. Haya, ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Haya rĩngĩ, ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Haleluya, ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Ayayayayaya, ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Wow, that's my man. Wamĩigua atĩa mbĩcie? Ĩni ro rwĩmbo rũu? Royce Kim. Rũcokere ahe kĩrĩa wa bass. Wa bass. Royce Kim ũcokere rwĩmbo rũu ũhe wĩra wa bass. Atirĩ nganja. Ngakorwo ndĩ thutha wake. Na no akĩigua nginya no hote kũmagemia bass. Karũrigi. Ndĩcokere. Ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Hayaya, ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Wow. Royce Kim no anyumire wĩra. Thank you. Uma wĩira wakwa atĩ ndĩ ihenya-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ ngĩenda gũkinya harĩa hakinyagwo. Nĩngenete nĩ Ngai kuma itigana rĩa ira, nĩngenetio nĩ kiugo gĩake, nĩngenetio nĩ kĩrĩra gĩake. Mũthenya wa ira kiugo kĩranjĩrire atĩa, kĩrĩa ndĩatindire ngĩrurumũkia na kĩrĩa kĩratindire kĩ njĩra-inĩ ciakwa thĩinĩ wa Thaburi Psalm 119, na kiugo kĩratwĩrire ũndũ ũyũ ũmwe atĩ nĩ ngwĩyoera uge wa Ngai ndĩwĩhithĩre ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ndĩwĩyoeire
na nigetha reason ya kuyoera kiugo kia Ngai gakihithira thiini wakwa nigetha ndike kwihiria Ngai to no njihie na maitho no njihie na kwaria no njihie na gwika kwa mwiri uyu ningenetio ni kirira kia Ngai ningenetio ni uhoro wa Ngai na niguo thingatanite naguo na undu ucio niguo ungeneti koguo Ngai amurathime. Karibuni sana thiini wa utungata wa muthenya wa umuthi tu itura ria Kiambu County thiini wa Kiambu County itura ria Gathaje Githunguri Gathaje. Thank you mujemete mujeme thank you mujeme ugo andu ni agwicemo ugo andu makinya gocece haya thank you Ngai witũ mũrathime. Kanitha wa online nĩ ndĩramuona kwetukĩra namba ya bishop ĩno nĩ ĩrĩkũ hau nĩ ha twĩ mwena ũrĩkũ ĩyo no Ngai ya Theophilus. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na tugacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ngatho kũrĩ worship band nĩ tondũ wa ihinda rĩu tuma nao Ngai amarathime. Nĩ tuma na ũrũgamĩrĩire timu ĩyo, nĩ tuma na Pastor Kamau, nĩ tuma na Minister Lea Nyambura, nĩ tuma na Shiro gũcia andũ moĩ Minister Ashiro, nĩ tuma na Pastor Daniel na tugacokeria Ngai ngatho. Nĩ tuma na producer witũ niwe John Kush, nĩ tuma na mũndũ ona tituma twina ona camera operator nĩ Kirio na tugacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ mwega. Na no tũrĩ na mũndũ gwĩtwo Edith twinake, twina mũndũ gwĩtwo Agnes nĩ tuma na drum set ako pale mesahulika etagwo Jetha na tugacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ mwega. Jetha wa Waweru wa Jetha mũtungatĩri gwĩtwo mũtungatĩri mutugatiri etagwo Honorable Archbishop Waweru wa Jetha. Ngai amurathime nĩ gũtwĩhokera mwana nĩguo ithuĩ tũtirĩ mĩhaka Jetha nĩ wa Theophilus ũguo nĩguo gũthiaga ona ithuĩ rĩ tũtirĩ kũrĩa John yerekeire gũthiĩ. Yes. Na tutingimuoha tutiri uhoro-ini wa ndini aigwo haha tiho tungata wake uri kuria guthi kuria tutangimu support no igongona itarahunjia Ngai mutura muoyo no angikorwo guthi handu ekuhunjia Ngai mutura muoyo ona no tumutware tumwire ni twamurehe na ni twamuheana tungatire Ngai ithe. Karibuni sana nigetha tutonye thiini wa kiugo na ni njui Ngai ni egwika maundu mega. Umuthi ni muthenya wa 17th wa itagwo 17th ikirathi hari iguru. Wow. 17th Ngai itorogosho ni gutuhe muthenya wa umuthi nigetha tumugoshe na tumwambararie na tumunenehie ni tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni Ngai wagĩrĩire kũgocwo na Ngai wagĩrĩire kwambarario gutugirio na kunenehio ni tondu ni Ngai ni gutura ari Ngai na tuiri ari Ngai ni tondu ni mutugi na ni mutheru. Haugi mundu anafuatilia mafunzo kwenye runinga ya Theophilus, it is my church since Mungu alinituma kwenye channel yenu. Ningetaka unisaidie kuomba mtumishi wa Mungu. Asante Mungu na akuonekanie kwa yale ambayo ama kwa lile jambo ambalo unaliona kana kwamba ni gumu kwako. Kumbuka Biblia inasema kwamba kwenye Luka mtakatifu sura yake ya kwanza kama sijakosea mstari wa 37 hakuna lililo gumu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lolote ambalo unalipitia ama unaona kwamba sitaweza kusahimili hili jaribu, usife moyo, ni kwa sababu Mungu yupo na atatenda mambo makuu. Ni todo ni mwega na ni mutheru na ni Ngai munene. Twamukire rwimbo rumwe nigetha tutonye thiini wa kiugo. Koguo twambe tunengererie timu itu worship band nigetha thutha woguo na muthenya umwe ni urithi kuhura keyboard. Nawe ni keyboard kana ni guitar? Area na guitar. Hai ndio mafundithiria na guitar emwe na guitar rubi iti connected to sawa. Wow, wimwega Yesu, wimwega ai wimwega Yesu,
Jesu, we mwega Jesu, twakwa bararia, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, tuko wamuthi we mwega Jesu, we mwega Jesu, hallelujah, we mwega Jesu, we mwega Jesu, atogera we mwega Jesu, hallelujah, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, getoshere we mwega Jesu, we mwega Jesu, hallelujah, we mwega we mwega Jesu, hallelujah, we mwega Jesu, lero rito we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu. Thank you, Jesus. Akoni mwega uganegwa, akoro ni Jesu negwa, akoro ni mwega negwa, ini akoro ni mwega uganegwa, akoro ni Jesu negwa, akoro ni mwega negwa, wetago Ngai Geoti wa mothe, wetago Ngai munene wa ita, utire na wotikage Ngai uhana tawe, muruthi wa Juda Ngai munene, wetago Ngai Geoti wa mothe, wetago Ngai munene wa ita, utire na wotikage Ngai uhana tawe, muruthi wa Juda Ngai munene, wetaga maũndũ makũgegania, ũgarũranagia maũndũ mothe, ciama warigĩra ciana cia Isiraeli, ũkĩmaruta ũkombo-inĩ Misiri, ũkĩmahonokia enima, wetagwo Ngai Geoti wa mothe, wetagwo Ngai munene wa ita, gũtirĩ na wotikage
wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe wetagwo Ngai mũnene wa ita gũtirĩ na gũtikagia Ngai ũhana tawe mũrũthi wa Juda Tokobo-ini Misiri kimahonokia wekaga maũndũ makũgegania ũgarũranagia maũndũ mothe ciama waringĩra ciana cia Isiraeli ũkĩmaruta tokobo-ini Misiri kimahonokia wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe wetagwo Ngai mũnene wa ita gũtirĩ na gũtikagia Ngai ũhana tawe mũrũthi wa Juda Ngai mũnene mwere wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe wetagwo Ngai mũnene wa ita gũtirĩ na gũtikagia Ngai ũhana tawe mũrũthi wa Juda Ngai mũnene wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe wetagwo Ngai mũnene wa ita gũtirĩ na gũtikagia Ngai ũhana tawe mũrũthi wa Juda Ngai mũnene. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ikorwo irĩ hamwe na inyuĩ, na thayũ na ũhotani wa Ngai ikorwo ikĩmũhotanĩra. Nĩndakena nĩ tondũ wa wĩra ũcio, na no ũrathiĩ na mbere ũrutĩkĩte, na no ũgũthiĩ na mbere na kũrutĩka. Atĩ ira tũraririe ũhoro wa Ngai arokĩgocwo oya microphone. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nĩguo, na nĩ njũĩ andũ nĩ mathiĩte makĩnyitaga na magĩtaũkagwo nĩ harĩa tũrĩ na harĩa tumĩte na harĩa twerekeire. Na kamũira twethere kiugo rĩ, he mũgambo wĩ haha wa thĩinĩ wa atũmwo 7. atũmwo kamũira tũthiĩ twethere tũthomere kiugo atũmwo 7. Na nĩ ĩrĩa nene reke ndĩmĩkuhĩrĩrie haha. Atũmwo 7 kwanjĩrĩria harĩa ũguo 17. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩatinda ngĩciria ũhoro wakĩo, na nĩ wega tũkĩgayane kamũira tũkũingĩra ũhoro-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa covenant prayers. Andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Arĩa tũranyitanĩra nao marĩ itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na nĩrĩgũcenjia harĩa Kĩambu Gathanjĩ, rĩandĩkwo Gathanjĩ Mũnjeme nĩgetha rĩũke wega. Ngai witũ no egũtũteithia. No kũrĩ andũ tũranyitanĩra nao a itũũra rĩrĩ
na matũra maingĩ marĩa matũrigicĩirie, na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ matiganĩte, makanitha maitũ marĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega kwĩnyihĩria Ngai na gũkuhĩrĩria Ngai. Kiugo kĩrĩa ndatinda ngĩciria ũhoro wakĩo, ndungata ya Ngai, nĩ thĩinĩ wa Atũmwo 7 kwambĩrĩria 17. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ihinda rĩa kuhĩhĩria rĩa kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai erĩire Iburahĩmu rĩ, andũ a rũrĩrĩ rũu makĩongerereka makĩingĩha kũu Misiri. Nĩnguonaga Ngai nĩ arorete kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa atwĩrĩire. Kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai atwĩrĩire, Ngai arorete gũkĩhingia na kĩrorete gũkinyanĩra na nĩ gĩkinyanĩru. Na kĩĩranĩro kĩahinga rĩ, rũrĩrĩ nĩ kuongerereka ruongererekire makĩingĩha thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Nĩ ngũroraga ngona andũ arĩa metĩkĩtie nĩ mekuongerereka gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa aganu. Ũguo andũ arĩa etigĩri Ngai nĩ mekũingĩha kũrĩ andũ arĩa aganu. Andũ arĩa etigĩri Ngai nĩ mekũingĩha kũrĩ andũ arĩa marĩ ahoi mĩhianano. Andũ arĩa etigĩri Ngai nĩ mekũingĩha kũrĩ andũ arĩa me ihiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme. Andũ arĩa etigĩri Ngai nĩ mekũingĩha na nĩ mekuongerereka. Nĩ thomire kiugo gĩkĩ na gũthoma tũraini tũigana ũna. Raini ya 18 ĩkoiga atĩrĩrĩ, o nginya hakĩgĩa mũthamaki ũngĩ wa gũthamaka Misiri ũrĩa ũtoĩ ũhoro wa Jusufu. Nĩ tondũ wa ũingĩ wa andũ rĩ, gũkĩgĩa mũthamaki ũngĩ ũtoĩ ũhoro wa Jusufu, na akĩhana ta angĩriganĩrwo nĩ rũgano rwa Jusufu. Nĩ ngũroraga ngona mũthamaki ũtoĩ ũhoro wa Jusufu. Ngeciria atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ-inĩ rwitũ andũ nĩ maraikara makĩriganagĩrwo nĩ Ngai, na magaikara makiumaga njĩra-inĩ cia Ngai, na magaikara matatongoretio nĩ Ngai, magatongorio nĩ roho wa kwĩyenda, nĩ roho wa kwĩyamũrĩra ngai cia ndũire, nĩ roho wa kwĩyamũrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũkũriganĩra. Ngai nĩ ekũnjaragĩria mũno ũhoro wa rũrĩrĩ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 19, ndĩrenda nĩgetha ngũhe ihinda ndigagĩtuĩke mũkiria ndundu mũnegeni, githĩ ndikũheaga ũhoro wake. Mũndũ ũcio agĩka andũ a rũrĩrĩ rwitũ maũndũ ma wara, agĩka maithe maitũ ũru, agĩtũma mate tũkenge twao tũtigatũre muoyo. Ũthamaki no ũtũme mũndũ ate mwana. Ũthamaki nĩ ũratũma anake magĩre athuri gĩtĩo. Ũthamaki nĩ ũratũma athuri mage gũcaĩra nginya ciana, magate ciana nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Ũthamaki no ũtũme, kana ũtongoria no ũtũme ciana ihane ta ciaiganana na maithe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona anake a mĩaka 30 makĩng'eng'ana siasa-inĩ na athuri a mĩaka 70. Na athuri a mĩaka 70 ũkona makĩng'eng'ana na ciana cia mĩaka 28. No kaigua magĩcokanĩria. Kũu nĩ gũte tũkenge. Tondũ rũrĩrĩ rwanongerereka na rwanaingĩha, andũ nĩ mahanaga ta maraga gwĩtigĩra Ngai, magetigĩrwo nĩ tondũ wa ũingĩ wao, na magetigĩrwo nĩ tondũ wa ngumo yao. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa kwarĩria rũrĩrĩ rũrekie meciria ma mwĩtĩo, rũrekie meciria ma kwĩgũtha gĩthũri, rũrĩrĩ rũrekie meciria ma ũiru, tondũ ũiru na kĩhĩtahĩtano na macindano nĩguo roho ũrĩa tũhũrĩtwo naguo rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ tũhĩngĩcĩtwo meciria na mũtingĩhiũha gũtaũkwo nĩ kũhĩngĩcwo, mũtingĩhiũha gũtaũkwo nĩ kuohwo, mũtingĩhiũha gũtaũkwo nĩ kũhũrithanio. Rĩu nĩkĩo hatirĩ ithe na hatirĩ gakenge, hatirĩ gakenge na hatirĩ ithe.
Ũguo aciari nĩ matiganĩte na ciana ciao, ciana nĩ itiganĩte na maithe. Nĩ ngũhoyagĩra rũrĩrĩ rwitũ na ngera Ngai atũteithie na tũririkane na tũhotanĩre mũno nĩgetha tũgĩe na ũmenyo na ũtaũku. Tũtige kwĩ hĩndĩ mũthuri ndangĩarĩanĩire metha-inĩ ĩmwe na kana. Na rĩu thikũ ici ona gũtunyana nĩ maratunyana na ciana. Ũguo Ngai aiguĩrĩre rũrĩrĩ rwitũ tha, ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo yume ĩyo ya rũrĩrĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũrũ rĩ, no rwendo rũthire, no rwendo rũhuke, no rwendo rũthate, na no rwendo rũthĩne. Arahũkai mũrĩrĩre Ngai ũrĩa we, tondũ thũ no yende mũthĩne, thũ no yende mũhuke, thũ no yende mũmĩinamĩrĩre tarĩ o Ngai. Thũ nĩ ĩharĩirie kũnyagania rũrĩrĩ, na thũ nĩ Saitani, na thũ nĩ ĩharĩrĩirie kũhurunja nyũmba ĩnyitanĩte, nyũmba ĩcokanĩrĩire, nyũmba yumĩte kũraihu. No mũngĩgĩa na kwĩmenya na gwĩtaũkwo na mũkaire Ngai ũrĩa we, na mũtikagĩe ta ũrĩa mwĩna macindano ma mbeca na ma ngumo, mũtikagĩe na macindano ma nũ kũhoya wega, nũ kwarĩria andũ wega, mũgĩe na kwĩnyihĩria Ngai na kwambararia Ngai na gũtũgĩria Ngai ũrĩa we. Tondũ mũndũ wĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ, maũndũ ma wara nĩ monekaga, maũndũ ma ũhinga nĩ monekete, maũndũ matagĩrĩire na matangĩgocithia Ngai no monekete, tondũ andũ marĩ thĩinĩ wa ũhoi-inĩ wa mĩhianano, andũ nĩ kũninana maraninana, andũ nĩ gũthũkania marathũkania, andũ nĩ kũrogana mararogana, rĩrĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ inyitanĩte ciake matũũra mao. Ngai arotũteithia. Amen. Maandĩko makoiga, na hĩndĩ ĩyo nĩyo Musa aciarirwo, akĩonwo arĩ mũthaka mũno, akĩrererwo nyũmba ya ithe mĩeri 3. Nake atuĩka wa gũteo, mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩyoera, akĩmũrera tarĩ mũriũ wake mwene. Nake Musa agĩkĩrutwo ũũgĩ wothe wa andũ a Misiri, agĩkorwo ena ũhoti, akĩaria ona agĩka maũndũ. Ũũgĩ mwĩnaguo rũrĩrĩ, ũmenyo mwĩnaguo, no tigai gwĩtĩkĩra kũrererwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Tigai gwĩtĩkĩra kũrerera ciana cianyu magongona-inĩ mataragocithia Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩrai kũrererwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũthaitĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, mũhotanĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ rũũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga, nĩ gũthira rũthiraga. Athĩnjĩri Ngai nĩ magarũrũkĩte magatuĩka kwendia kanitha. Athĩnjĩri Ngai nĩ magarũrũkĩte magatuĩka andũ a kwenda ngumo na kwenda gũtĩo. Aini nĩ magarũrũkĩte magatuĩka andũ a kwenda gũtĩo na kwenda ngumo. Ũguo no manine arĩa angĩ, ahunjia no maninaneo. No Ngai witũ ndarakenio nĩ thiri icio mwĩnacio ngoro-inĩ itarĩ cia kũmũgocithia na kũmũtĩithia. Ngai witũ aromũrathima. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa nyuma naguo ngwendaga kwaria wĩgiĩ rũrĩrĩ, nĩguo uma ngoro-inĩ yakwa. Rĩu nĩgetha ũcoke nawe Ngai agĩgũteithie tũingĩrie thimu-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na Ngai akũrathime. Nĩ kũhe kanya kau. Amen. Rĩu niĩ nyuma ta mũgeni wa gĩtĩo ũrĩa ũkaga kaheo handũ akaria, no platform TV ũkwarĩte. God bless you. Amen. Amen. Wow. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario, nĩ tondũ nĩ Ngai na egũtũũra arĩ Ngai.
twaguthathagia utuko wa umuthi twakwambararia tu na twakunenehia ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwega na ni tondu wi munene na wi mutheru na wi Ngai no gutura uri Ngai no tuirio uri Ngai twaguthathagia tu na watwaririe na undu wa hinya wa kiugo giaku ni tondu wi Ngai ni waragia na ukagerera njira-ini nyingi ukieria ni watwariria na nikio thiini wa covenant prayers utuko wa umuthi on the 17th day tweneana na kuri we Ngai ni tondu wi mwihokeku. Paulo ni araguthaithire agikwira undu uyu umwe ona tondu warakara ni Isiraeli agikwira ririkane ona urakarite ni Ayahudi agikuririkania we ni muhiriga wa Benjamin ni ndakugosha walirikanire Loti riria waninire Sodom na Gomora gutari kindu wahonokirie tiga Loti na iritu akeri ugicokokera Abrahamu ndiraririkanire Loti ni tondu waku wi Ngai no gutura wi Ngai twaguthathaia ni tondu wi Ngai na tondu ithuĩ watwariria ona ithuĩ tumite o kihumo-ini kia Agikuyu turi Agikuyu Jehova Ngai kihumo gitu tukerwo ni Gikuyu na Mumbi tutiĩ makiria mahau no uria tui ni turi Agikuyu amwe kuma Kiambu aria angi akuma Nyeri aria angi akuma Murang'a aria angi akuma Kirinyaga aria angi akuma kundu gutiganite ni ithuĩ twakuririra thiini wa thiku 17 tukiririra ruriri rwitu twashaira ruriri rwitu ni tondu wi Ngai mundu gwitwo Jacob thiini wa Genesis 49 aririe undu ruo rwari ngoro-ini yake undu wigie muhiriga wa Simeon na muhiriga wa Lawi ni tondu wa giko kiria mekire gia kuragana na guita thakame no na guthiete oroguo ona ethambite moko muhiriga wa Simeon na Lawi ni waganu uria mekire wa kuragana Ngai no waririkanirie muhiriga wa Lawi tondu Musa oimire muhiriga-ini wa Lawi Haron oimire muhiriga-ini wa Lawi Miriam thiini wa Exodus 15 onake ni akuineire rwimbo ruu rugitongorio nio onake ni wa muhiriga wa Lawi ndagucokeria ngatho ndakwambararia muno ni tondu wi Ngai ni ukwendaga tuthaithanirire ruriri rwitu twarunene na kuri we thaithanira ruriri rwitu mundu wothe uraigua uria ndiraria na gataukirwo ni ruthiomi rwa gutiri mundu wombire utari ruthiomi-ini rwake na nikio werire Joshua moe mahiga 12 mahande mahiga macio gatagati-ini ka Jordan magicoka makiringia mangi 12 makimahanda kiraro-ini kia mbere maringa Jordan haria makampire rita riao ria mbere uguo ni kuonania ni mihirige 12 ya mundu gwitwo Isiraeli waroraga kuma Ruben ginya Benjamin ndagucokeria ngatho ndakwambararia ni tondu wi Ngai
nĩ tondũ wĩ mwega. Ona rĩrĩa ũigire thanju nĩ cigwo thanju 12 gatagatĩ-inĩ ga thanju ici 12 ũgĩthurĩra rũthanju rũmwe rwa Lawi. Kĩra mũndũ gwĩtwo Haron oya rũthanju rũu rwa Lawi. Ndagũcokeria ngatho. Ndakwambararia na ndakũnenehia. Ngai witũ, ririkana rũrĩrĩ rwitũ, ririkana mũhĩrĩga ũyũ wa Gĩkũyũ na Mũmbi, ririkana ona ithuĩ tumĩte kĩhumo-inĩ kĩu. Rũngĩthira tũtirĩ na njiarwa cia rũciũ. Kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Isiraeli, Juda, nĩkuo kuonekire David, nĩkuo kuonekire Solomon. Werutĩire mĩhĩrĩga kũu. Ndagũthathaiya. Kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Benjamin, nĩkuo werutĩire Paulo. Akĩonekana nĩ tondũ wa tha ciaku. Twathoma kiugo gĩgatwĩra kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Abraham nginya harĩa Daudi aciarĩirwo ahingirie mũhĩrĩga wa 14. Ndagũtĩya Ngai. Ririkana rũrĩrĩ rwitũ tukwa ũmũthĩ. Rũririkane tu. Rũririkane tu. Ngai nĩ wohoraga. Ohora rũrĩrĩ rwitũ. Kũrĩa ruohetwo meciria. Kũrĩa ruohetwo kĩrĩa gĩothe kĩruohete. Werire Job ehande ta mũndũrũme. Tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha. Ũroiga nĩ ũthũire mũndũ mũrũme ũrĩa wĩtuaga mũndũ mũka. Tũiguĩre tha. Tũthurĩre arũme arĩa aki. Tũthurĩre andũ anja arĩa aki. Rũrĩrĩ-inĩ wa rũrĩrĩ rwitũ tũrabatara airĩtu na nĩ tũrabatara anake. Tũrabatara ciana cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu. Tũiguĩre tha. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũgomeirwo nĩ njohi. Tũiguĩre tha. Ciana citũ iranyua. Ona ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũramona kũrĩa maraire mĩtaro. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũĩ kũrĩa manyagĩkĩte. Mohetwo nĩ njohi. Mohetwo nĩ ndawa cia kũrebia. Mohetwo nĩ drugs. Ndagũthaitha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ. Caĩra rũrĩrĩ rwitũ. Caĩra mbeũ itũ ya rũciũ. Ithuĩ twĩ maumĩrĩra ma rũciaro rwa aciari aitũ. Na ithuĩ nĩ tũrarera. Tũkona rũciaro rwitũ rũciũ. No rwahĩtwo na njohi. Rwahĩtwo na ndawa cia kũrebia. Rũtikoimĩra. Ndagũthaitha tu. Ndagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ. Caĩra njiarwa citũ. Caĩra rũrĩrĩ rwitũ. Caĩra athuri aitũ. Caĩra atumia aitũ. Caĩra anake aitũ. Caĩra airĩtu aitũ. Ndagũthaitha tu. Ndagũthaitha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu. Ndagũthaitha. Athuri aitũ mohetwo njohi-inĩ. Gũtirĩ gũciara, gũtirĩ kũhikania. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ kũhuka rũrahuka. Ndagũthaitha tu. Ndagũthaitha. We warorire mũhĩrĩga wa Tera. Ũkĩona nĩ mathira. Ũkĩnyitĩra Iburahĩmu. Ũkĩmũhe rũciaro rwetagwo Isaac. Kuma harĩ Isaac. Ũkĩmwĩra nĩ ũkahurunja mbeũ yake. Na ndĩgatarĩka thĩinĩ wa thĩ. Ndagũthaitha tu. Caĩra rũrĩrĩ rwitũ. Ndagũthaitha tu. Caĩra athuri aitũ. Caĩra athuri a Gĩkũyũ. Caĩra atumia a Gĩkũyũ. Caĩra airĩtu a Gĩkũyũ. Caĩra anake a Gĩkũyũ. Ndagũthaitha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ woiguaga. Nĩ wonaga. Nĩ wonakagia.
honagia ona we igwe na honokia nĩ tondũ wa tha ciaku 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 ndagũthaitha tu ruta ciana citũ itirathoma nĩ kuohwo nĩ njohi morĩire irabu-inĩ nyũmba-inĩ iria ciendagĩrio njohi ndagũthaitha mathare no mahonokie mathare tu no mahonokie nĩ kũrĩ atumia mararĩra ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ athuri ao matinũkĩte ona matiũĩ kũrĩa marĩ ndagũthaitha cerera ngoro cia atumia aya ona mũcayo wa ciarĩ kũrĩ ruo ciana ciao kũrĩ ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ ciao ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mwega wĩ mũtheru kũrĩ aciari mohetwo nĩ njohi nĩ ndagũthaitha tu ciana irarĩra ũtukũ na mũthenya itũraga iconoragwo nĩ aciari ao nĩ kũnyua mekage maũndũ marĩ magigi ndagũthaitha tu gatũrũme karĩ rĩrĩ ndagũthaitha tu kĩgongona kĩama ndagũthaitha tu mũthamaki ũrĩ tha ndagũthaitha tu Ngai wohoraga ndagũthaitha tu ndagũthaitha kĩgongona kĩama cerera rũrĩrĩ rwitũ rũtikae kũu na rũtikae gũthira rũtikae kũu ndagũthaitha tu nĩ tondũ wa tha ciaku wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mũtheru Ngai wĩ mũnene Ngai wĩ mwĩhokeku Ngai nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai ithe tuwe wonire mũtumia wa Manoa nĩgetha ũmwĩre ndagacoke kũnyua kĩndũ kĩrũrũ kĩndũ kĩrĩ mũgiro kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo githe ti ũndũ wa mũĩ ndwabataraga gũtarĩrio history yake nĩ wamũĩ nĩ wamũmenyaga we Ngai mũthari ũkĩmwĩra wona etĩkĩra kũigua uge waku ũkũmwĩhokera nda-inĩ yake rũciaro rwa Samson aciare Mũnaziri nĩ ndagũthaitha tu honokia rũrĩrĩ rũrũ honokia njiaro ici nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai waganu na njohi nĩ kĩndũ kĩũru ndathoma kiugo ndagũthaitha tu ndathoma kiugo gĩaku kĩnjĩraga wahonokia mũndũ gwĩtwo Loti wa mũruta bũrũri-inĩ wa Sodom na Gomora atĩ airĩtu akĩrĩ nĩ mathire gatũra-inĩ karĩa ka Luzu mathire makĩhe baba wao njohi akĩrĩo magĩkoma nake ũkĩgĩa rũciaro rwa waganu Ngai witũ Ngai wakwa Ngai mũtheru Ngai witũ ndagũthaitha kũu no ũkũgĩa rũciaro rwa waganu Loti arĩkia kũheo njohi ndĩkũranire airĩtu ake magĩkoma nake makĩgĩa na rũciaro rwa ithe Ngai witũ ndagũthaitha kũgĩta ciana irakoma maithe maithe nĩ tondũ wa njohi gũkagĩa maithe marakoma na ciana ciao gũkagĩa atumia marakoma na ciana ciao ndagũthaitha gũkagĩa rũciaro rwaganu rũciaro rwĩ magigi rũciaro rũkũrakarĩtie ũkarũtua rũciaro rũremu nĩ ndagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ honokia rũciaro rwitũ tũhonokie
kuma njohi-inĩ ũtũhonokie, kuma njohi-inĩ tũhonokie, tũhonokie tu, tũhonokie tu, tũhonokie tu. Gũtirĩ mũndũ tawe ruo ũrĩa ũgeragĩra ruo rũrũ. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, nĩ wĩiguaga, nĩ wonaga. Ndagũthaitha cera mĩciĩ-inĩ ũhonokie ciana ici, marute njohi-inĩ, marĩ atumia, marĩ athuri, marĩ anake, marĩ airĩtu, tondũ njohi nĩyo ĩrahukia rũrĩrĩ rũrũ. Ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha nĩ tondũ wa tha ciaku tũiguĩre tha. Ruo rũrũ nĩ rũnene, rũkanenehera ngoro citũ. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũiguĩre tha, nĩ aingĩ tũthikĩte, tũiguĩre tha. Ona niĩ last year nĩ ndathikire my nephew nĩ tondũ wa njohi, na ngĩgũthaitha ũndũ ũcio ndũkanoneke gwitũ. Ciarũrũka nĩ ruo rũnene, tũkaorĩrwo nĩ mĩoyo mĩingĩ, nĩ rũciaro rũingĩ nĩ tondũ wa njohi. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ruta ruo rũrũ rũrĩ ngoro nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakũgoca, ndakwambararia, ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩwe watwarĩria na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Nĩwe watwarĩria, nĩ ũrerũhia karĩko. Ririkana tu karĩko karĩa twarĩkanĩra nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrariganĩirwo gũthaithanĩra rũrĩrĩ, but nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa gũthaithanĩra rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa karĩko kangĩ kerũ ga gũthaithanĩra rũrĩrĩ rwitũ nĩ tondũ wa tha, nĩ tondũ wa tha, nĩ tondũ waku. Tũiguĩre tha, thara rũrĩrĩ rũrũ, ririkana rũrĩrĩ rũrũ, ririkana rũrĩrĩ rũrũ. Tũiguĩre tha, watũmire tume kĩhumo-inĩ kĩa rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi, tondũ nĩ woĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ tũkarũgama ithenya-inĩ. Ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha tu mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthaitha tu nĩ tondũ wa tha ciaku, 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 nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwera mawaganu mothe mekĩtwo nĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ na Mũmbi. Ũragani ũraganĩtwo, mawaganu mekĩtwo, waganu ũcio wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ndahera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndatitika mawĩhia na mawaganu mao rungu rwa mũtharaba, ngĩhera tu igũrũ rĩgiĩ rũrĩrĩ rwitũ, ngĩhera tu igũrũ rĩgiĩ rũrĩrĩ rwakwa, tondũ nĩ rũrĩrĩ rwakwa. Nĩ ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, ndagũthaitha. Nĩ tũthikanire mũno, nĩ tũthirire mũno, nĩ andũ aitũ nĩ morire mũno, kwaga kwĩmenya na gũtaũkwo. Nĩ ndagũthaitha. Musa agĩthaithanĩra Isiraeli rĩrĩa oigire nĩ ũkũmoraga, ũkiuga nĩ ũkũnina rũrĩrĩ rũrũ rwa Isiraeli, ũnine maithe na manyina, ũkinyie tu ciana cia Isiraeli. Akwĩrire wa manina
ndũrĩrĩ iriugaga ndũrĩ hinya ndĩkĩtie gũtaũkĩrwo athaithanagĩrĩra rũrĩrĩ rwake rũtikae gũthira tondũ Amoni na Moabi nĩ mangĩamathekereire. Ũguo no taguo na ithuĩ tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa tha ciaku harĩa tũhĩtĩirie tondũ tũrĩ aganu nĩ herete wĩiti wa thakame mahaki tondũ tũĩkaine tũrĩ andũ mendete mbeca ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera magongona mothe ma waganu marutĩkĩte kũrĩ rũrĩrĩ-inĩ rwakwa nĩ ndahera. Ndagũthaitha ndũkae gũtũnina rĩngĩ, ndagũthaitha ndũgatũrekererie. Ndũrĩrĩ nĩ igũtheka na nĩ igũkena. Ndagũthaitha tũiguĩre tha tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Wĩ Ngai na wĩ tha, wĩ mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru. Ndakũgoca, ndakũgoca tu. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ na Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga ndũgatũtige na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga ndũgatũtige. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria ũrĩ igũrũ, roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa
tutiga we mũrĩithi mwega. We wanatongoria andũ aku na gĩtugĩ kĩa mwaki, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Nĩ twakwambararia mũno we ũtũũraga muoyo ta ũrĩa ũtũire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rũrĩrĩ rwitũ rwĩ moko-inĩ maku. Andũ aitũ me moko-inĩ maku. Athuri arĩa matũnganaga mwaki-inĩ wa voi kaĩ mathire kũ? Jehova me moko-inĩ maku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, andũ arĩa marutanaga mĩtugo na mĩikarĩre kaĩ mathire kũ? Kiugo gĩaku reke gĩtongorie rũrĩrĩ rwitũ. Mĩtugo ĩrĩa ĩrarutanwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, mĩkĩre ya maũndũ nĩ ya kwarahũra maroho, no tũtirĩ na ngwatanĩro na aya mararahũra maroho ma andũ arĩa makuire. Tũtirĩ na ngwatanĩro na aya mararuta magongona ma ndaimono. Twĩna ngwatanĩro na kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Gũtirĩ thakame ĩngĩhota gũtheria mehia tiga thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ. Jesũ mũthamaki wa thamaki, ririkana rũrĩrĩ rwitũ. Ririkana rũrĩrĩ rwitũ. Jeremia atũthomithĩtie kiugo-inĩ gĩake gĩtheru na agatwĩra atĩ arũme matigage kwĩnyita njohero taka mekũrũmwo. Arĩmi aitũ nĩ matuĩkĩte a kugĩrĩria taka mekũrũmwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ teithĩrĩria arũme, matua gũtuĩka arũme matuĩke arũmeki. Matua gũtuĩka njamba matuĩke njambaki. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkĩaria na kanua ka mũnabii Jeremia, ũkĩmwĩra ũhoro wa arũme arĩa metuaga ndwaka na arĩa menyitaga njohero makoigĩrĩria ta atumia mena mahu. We ndũtari ũguo Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesũ kĩgongona kĩa ma. Eheria guoya thĩinĩ wa arũme, eheria guoya thĩinĩ wa anake, eheria guoya thĩinĩ wa athuri. Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, metaũkwo na memenye. Nĩ tondũ wa gũtuĩka mũtwe thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ, ona thĩinĩ wa bũrũri, ona thĩinĩ wa kanitha. Nĩ wega we Ngai kĩgongona kĩa ma. We Jesũ nĩwe njamba ĩrĩ ũrũme, nĩwe wonanirie ũmĩrĩru. Ũgĩcira na thamaki othe a thĩ, nĩ tondũ ti itherũ wĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndwetigĩrire gũitwo thakame na gũcurio mũtharaba igũrũ, tondũ wĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Nĩwe tũrũmĩrĩire mũrĩithi mwega. Tũteithie, ũtũtongorie na ũtũrute na ũtũmenyerere. Jehova, eheria roho wa mwĩyendo thĩinĩ witũ. Eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Eheria roho wa gwĩtua nĩ tũĩ na tũtiũĩ. Eheria roho wa gwĩtua tũrĩ atongu na tũtirĩ atongu. Mwĩtĩo ũyũ nĩ ũrakarĩtio nĩguo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ we watwarĩria ũhoro wa rũrĩrĩ. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku moko-inĩ maku, nĩ tondũ wa mathaithana marĩa thaithana. Reverend Lecho Wangari, ndahitha ũtungata wake thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, thakame-inĩ theru ya Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndahitha ũtungata ũcio guoko-inĩ gwaku Ngai, mũrĩithi arĩ we ũmũtungate na ũmũmenyerere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
twehitha handu tutangikinyirika ni shaitani, twetio gitiri waku Ngai uria umaga guoko-ini gwaku kuohotani. Tutumire araika memituki, tutumire araika arui mbara, nigetha matugitire na matuhotanire ũru-inĩ wothe. Jesu mũrĩithi mwega, tuoiga wĩ Ngai. Nĩ ũkũririkana athuri a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, nĩ ũkũririkana atumia a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, anake arĩa metirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, nĩ maninĩtwo ũhoti nĩ njohi, nĩ maninĩtwo ũhoti nĩ ndawa cia kũrebia, na njohi ĩno yerekeirio o mwena wa rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ. Jehova, ohora rũrĩrĩ rũrũ, mahe kwĩmenya, mahe gwĩtaũkwo, tuhe kwĩmenya, tuhe gwĩtaũkwo. Ũhoti witũ wothe ũrĩire njohi-inĩ, ũcamba witũ wothe ũrĩire ũrĩwi-inĩ, ũrĩire ndawa-inĩ cia kũrebia, na arĩa matigara magaikio magongona-inĩ mahiko cia arũme kwa arũme, magatuĩka ta andũ aka ũkarakara mũno. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ thayũ, tũrekere nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ririkana kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ũtũririkane na ũtũhotanĩre. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru, wĩ ũthikagĩrĩria mahoya ma mũrawi na ũkamahingia, wĩ ũcokagĩria arawi mahoya. Twĩ mũhĩrĩga wa arawi, to twĩ mũhĩrĩga wa ũtungata waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩrwo tũiguĩre tha, na twagĩa kĩrĩko na kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma covenant. Twanyitanĩra nao nĩgetha tũririkane rũrĩrĩ rwitũ, tũririkane athuri aitũ, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jesu mũthamaki wa thamaki, ngone ciacokirio makũmbĩ igũrũ Mwathani. Ũcamba nĩ wagire Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgĩtongorio nĩ mwĩtĩo na roho wa guoya, rũmena na rũthũũro, na tũkĩaga ngwatanĩro. Ngwatio nĩ ciathirire matũũra-inĩ, mũndũ ehuragĩria na hake, no we wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Tũiguĩrĩre tha no tũhe hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyo, ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩte. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, nĩmetha ũmenyithagie ona rĩu
horo uyu nindendaga niĩ kwĩmenyera njĩra na ngethukia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩũndũ nĩũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na kwende no rĩu mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku tondũ nĩũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani wakwa na kwende tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Ngai mĩago ĩrĩa tũrerirĩria ya bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ya gũtũikia irima Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tongoria makinya maitũ tongoria meciria maitũ tongoria mĩkĩre itũ ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen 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 thank you hallelujah Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoca ũmũthĩ, ingĩtĩĩa ũmũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũũria wa muoyo wakwa. Nowe wiki
thank you nĩ tondũ wa ihinda rĩu tũgatĩa Ngai na tukambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa kanya kau atũhe na nĩ twakorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na gĩatũririkania ũhoro wa kũhoera rũrĩrĩ rwitũ. Na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai ekwendaga nĩgetha tũtonye ithenya-inĩ harĩ we na harĩ niĩ, tũmenye twĩna wĩra wa kũruta wa gũthaithanĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ. Koguo tũkũrũgama ithenya-inĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ atũmwo 17 ũhoro wĩgiĩ kũhoera rũrĩrĩ rwitũ, gũthaithanĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ. Twĩna ciana cia nyanake, cia airĩtu, twĩna ciana cia tũirĩtu, na twĩna athuri na atumia, ona guka na cũcũ nyũmba-inĩ ĩno itũ, na twĩna tata na mama, twĩna mami na baba. Koguo twĩna wĩra wa kũruta, kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũmathaithanĩrĩra na rĩa kũmahoera. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na gwĩtigĩrwo na kũnenehio. Ndĩagĩrĩire gũkinyĩra Bishop Kirio, koguo nĩ ũgũ zoom out hanini nĩgetha tũkũhũthĩra ũyũ ĩmwe, reke tũhũthĩre ũyũ ĩmwe, ndũkamake we, ndũkae gwĩtigĩra. Na Ngai witũ akĩrathime timu itũ ya worship band, Ngai akĩmeke wega, nĩ acio mũrona marũgamĩte hau, na Ngai witũ akĩrĩrĩrie kũmarũĩrĩra, kũmahitha na kũmonekanĩra nĩ tondũ wa wega wake. Ndahoya ndathima na irathimo ciaku, irathimo ciaku citire maithori, irathimo ciaku citire kĩeha. Jehova ndathima hakwa na irathimo ciaku, ndoiga ndahoya ndathima na irathimo ciaku, irathimo ciaku citire maithori, irathimo ciaku citire Jehova ndathima na irathimo ciaku. Tucoke harĩ he timu itũ nĩgetha mamũgeithie na makĩmwĩraga ũndũ. Nĩ makiraga mũno mũthenya o mũndũ ndakaugie rĩtwa, augie ũndũ wa Ngai. Tũkwambĩrĩria na Nyambu harĩa mũico, tũkwambĩrĩria na andũ arĩa atungu, tũrigie andũ arĩa ceke, tũrigie na andũ arĩa atungu. Koguo tũkwambĩrĩria harĩa he Nyambu nĩgetha ageithie kanitha na atwĩre maũndũ merĩ matatũ. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tagwo Nyambu ndĩ muonoku, Kristo Ngai nĩ amenyereire, ngagoca Ngai na ngambarĩria Ngai mũno hwa-inĩ wa ũmũthĩ, kĩenda kũmũririkania atĩ Ngai gũtirĩ thomia atoĩ, Ngai nĩ aiguaga mahoya maitũ, na Ngai nĩ agũtũrũĩrĩra na nĩ agũtũtũranĩria mbara ĩno, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi, na mũrigo ũcio twekĩrwo wa kũhoera rũrĩrĩ tũnyitanĩre na nĩgetha Ngai witũ ahote kũhonokia rũrĩrĩ rwitũ, tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya ma andũ ake, na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega tũgĩtindĩka matukũ maya 40, na nĩ njũĩ tũkumĩra tũrĩ ahotani. Ngai wa muoyo mũrathime. Amen. Ndũnatwĩra kũrĩa thomaga kanitha? Thomaga kanitha wa Theophilus Church, Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrĩa tũgakorwo na monthly prayer next Friday. Ndamũnyita ũgeni mũno mũkĩharĩrĩria gũka. Nũmero nĩ tarĩki cigana? Tarĩki 3 kuma 6 nginya harĩa Ngai wa muoyo agakenda tũkinye. Amen. Ndũnamahe direction? Njatha-inĩ umĩte Northern Bypass hakuhĩ na stage ya Marũrũi na Kahawa West, in between Marũrũi na Kahawa West. Wakinya hau uge ũigĩrwo Ngomongo woe
tuthira ciringi 50 ugaigĩrwo Theophilus Church thaini na Ngai wa muoyo nĩagakũrathima na wĩke maũndũ mega. Amen, amen. Thank you. Nyambuga igakũrathime na gwĩke wega. Tuthie he mkurugenzi ugwĩtwo Pastor Kamau, the keyboardist man. Geithia kanitha. Amen, amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwirori wothe wa Theophilus TV haria hothe uri ndakugeithia thiini wa itwa rĩa Mwathani hakwa ngĩtũkama ngahonoka ngenda Jesu ni kuhonokia na kundua umwe wa rũru rwake. Ngenda gũkwĩra igongona rĩrĩa rĩothe kana ihinda rĩrĩa rĩothe woyaga wĩra-inĩ wa Ngai, rĩrĩa ũraruta wĩra wa Ngai nake Ngai akoragwo ũkĩruta wĩra waku. Sacrifice yothe nginya mathaa maya ũkinyĩte wĩ hamwe na ithuĩ ũgĩthathaia Ngai, Ngai akĩrekereria thimo ciake no nginya cigũgũkinyĩrĩra na ngakũririkania kĩrĩa gĩothe ũhandaga no kĩo ũgethaga. Wahanda ũtungata-inĩ Ngai no agũkũririkana, na wahanda kĩrĩa gĩothe wahanda kĩndũ kĩega ndũrĩ hĩndĩ ũkagetha kĩndũ kĩũru, tondũ Ngai ndarĩhaga wega na ũru. Koguo handa ũtungata waku, handa family yaku, hoera bũrũri, hoera kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, ona kĩrĩa wĩnyitĩire na kĩrĩa Ngai akwĩhokeire kĩhoere, na Ngai nĩagũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Asante sana. Blessed. Thank you Pastor Kamau, Ngai akũrathime. Tuthie Pastor Daniel nigetha nake atugeithie. Hallelujah. Mwathani agocwo. Na ningetwo Daniel Maina, ndi muhonoku. Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ndirarikana kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremiah mũrango wa 1 kwanjĩrĩria kamũhari kemwe. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai akĩarĩria Jeremiah akamwĩra atĩ nĩ ndakũĩ ũtanombwo na ũtanathondekwo thĩinĩ wa nda ya mamu wanyu, atĩ we wĩ mũnabii wa mabũrũri. Hallelujah. Koguo tũgĩũka monthly prayer thĩinĩ wa mweri 3 mweri ũyũ ũroka, tuke tukimenyaga atĩ we nĩwe ũcagũrĩtwo, we nĩwe wĩitĩrĩirio maguta, we nĩwe ũthurĩtwo nigetha ũrũgame kanya-inĩ ka bũrũri witũ wa Kenya, ũrũgame kanya-inĩ ka andũ a ndũrĩrĩ, ũmahoere wita watchers kana watchmans. Tũrũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ wa Kenya, tondũ tũrĩitĩrĩria maguta, tũrĩ athure, tondũ Ngai nĩakũĩ ũtanombwo nda ya mamu wanyu, atĩ nĩ ũgakinya ihinda ta rĩrĩ ũrũgame nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya, ũkombore bũrũri wa Kenya na ũrute marima-inĩ marĩa ikĩtio nĩ ngoma, tondũ we nĩwe ũcagũrĩtwo. Koguo rĩrĩa tũgoka ithuothe mweri 3 mweri wa 11 nigetha tũhote kũrũĩrĩra ndũrĩrĩ citũ na andũ a Kenya arĩa tũtũraga hamwe nao na arĩa twĩtanĩtio nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Thank you Pastor Daniel. Tugeithio nĩ Shiro. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Koma rĩtwa nĩ Shiro kana Sera wa Njiro, na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendete Jesu eta mũhonokia wa ngoro yakwa, na ngĩgwa kũmũkenera nĩ gũkorwo nĩ akoretwo hamwe nani na ndarĩ andiganĩria hingo ciothe, na wakwa no kũmũririkania atĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina, na gũtirĩ ũndũ augaga na akakũhingia. Mũrathimo. Amen. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Nĩ ndĩenda ũhe kamera ĩmwe nigetha twarĩrio nĩ Bishop ndagĩka ĩmwe kũrĩa andũ mehithĩte harĩa rungu, tũmemũrĩke na kũu. Tũkũgeithio nĩ producer witũ Kush, koguo akia tawa hau nigetha ũgeithie kanitha ũmũthĩ, no nginya uge ũndũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njatha harĩa ũrĩ o nawe nĩ gũgwetha ndĩragwetha. Koguo Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru, na nĩ Ngai mũnene na Ngai mwĩhokeku, na Ngai wagĩrĩire kũgocwo, gwĩtigĩrwo, kwambarario na kũnenehio, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩmeraga mekĩre thuti matiguaga, ndũmwakĩrie tawa nigetha onekane wega hau ũguo. Nĩ njũĩ ehithĩte kwĩhitha. Njatha nawe nĩ tũragũkora harĩa ũrĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Koguo ũcio nĩ producer witũ etagwo John Kush. Geithia kanitha, mũnengere microphone ageithie kanitha wega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyambu rũgamo hau nĩ tũkũnengera Njatha, batigũcoka kwĩhithaga rĩu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema ni asante kwa usiku wa leo. Mukadoragiri onekane. Amen. Thank you. Oh, maririkane. Oh, maririkane. Oh, maririkane. Oh, maririkane. Oh, maririkane. Oh, maririkane. Hallelujah. Oh, maririkane. Oh, maririkane. Ucio murona agitugia guceracera kamera-ini ni Pastor Daniel, turamugiria ndaraigua. Kushkigeithie kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema ni asante kwa usiku wa leo. Bwana ameweza kuwa nasi, na kama ambavyo tumeweza kusikia neno katika kitabu cha Acts 7:17 kwamba tukutue wa kuomba na kuombea jamii zetu, tukiweza kuwakumbuka kila ambao wameweza kushikwa, ambao wameweza kukua prison of a certain thing. God aweza kuwafungua na Mungu akaweza kuwa pamoja nasi. Bwana Yesu akaweza kuwabariki. Amen, amen. Sio niwe Jethero. Sio niwe John Kush na ni producer witũ, na Ngai witũ amũrathime na mwike maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru. Manuko tũgeithie nake harĩa ikarĩte o harĩa, nĩ ageithie kanitha o hau arĩ, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene. Ndakugeithia mwiroreri wa Theophilus TV. Marĩtwa njĩtagwo Njatha wa Waweru. Nĩ honokete, Mwathani nĩ mũhonokia mũtũrĩre wakwa. Ngai arokũrathima mwĩroreri ũratwĩrorera mathaa maya, ũtengete kanya gaka nĩgetha tũnyitanĩre mahwa-inĩ maya ma mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri. Ngai arokũrathima na aroigua mahoya maitũ. Amen, amen, amen. Thank you, Ngai tũmũrathime na mwĩke maũndũ mega. Niĩ ndĩkenagĩra nĩ Pastor Daniel ũrathekia. Haya, Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũnene. Ngwendaga gũcokia kwĩ Bishop nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria no mbere ndaya. Twetereire Apostle Ruben nĩgetha nake agĩtũgeithie, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Bishop akĩarĩria kĩgongona. Twĩna mũndũ gwĩtwo video man ũko tũgeithie, man Kirio kana Kariuki ũko tũgeithie. Nĩ wega muone ciana iria itũtungatagĩra na mũmahoere, no anini mena mĩaka mĩnini, na twĩna young generation maririkanei na aya kũrĩ o kũrĩa Ngai amarutĩte. Amwe twambanire na ũkũraya, amwe nao matiarĩ ũguo. Nyambu no Ngai wakĩrĩ ũguo, ithe ti tha cia Ngai. Koguo no tha cia Ngai, no tũgĩ wa Ngai. Tũgathiĩ na mbere kũmaneana na kũrĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na Ngai witũ nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario, gũtũgĩrio, kũnenehio na gwĩtigĩrwo. Kirio no ũke tũgaũkahe Nyambu, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ ũrenda gũka harĩa Nyambu arĩ, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Tũgeithio nĩ Kirio nĩgetha tũcoke kũrĩ Bishop. Praise God. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Amarĩtwo makwa ngetwo Karis kana Kariuki, nĩ honokete ngenda Jesu. Ngagĩa na ũira nĩ akũraga nake to nĩ angũrĩte,
na nĩ ahonakanagia anake to nĩ ahonoketie. Ngwenda kũmũtigana kiugo o kĩnini gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 25 from verse 4. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ teach me your ways, O Lord, make them known to me. Teach me to live according to your truth, for you are my God who saves me. I always trust in you. Hallelujah. Atĩ wehoka Ngai. Rĩrĩ nĩ ihoya Daudi ahoyaga akĩra Jesu atĩ nĩ akwenda kũgitĩrwo nĩye. Ũguo na ihoya rĩaku hwa-inĩ wa ũmũthĩ ingĩenda wĩre tu Ngai ũmenyeke Ngai ũikara ũkĩmenyithagia Ngai mĩthiĩre yaku nĩgetha amĩgitagĩre. Hallelujah. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Ruben nĩ ageithania. Praise Jesus. Amen. Muthani agocwo. Amen. Ndĩ mũhonoku ngetwo Ruben Gitau na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa kũnegeria kanya gaka na nafasi ingine na mshukuru Mungu. Niĩ hakwa no njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũgũri ũrĩa Ngai arekĩra thĩinĩ witũ na ndamusombia ni asante kuanzia siku ya jana alinena pamoja nasi na akatuambia dhini wa Dali 16 kwa albia 41 Bishop alitusomea mahali pale na akatuambia turugamage ithenya-inĩ hakwa niĩ ndĩrataũkirwo mũno na nĩkĩo ũmũthĩ twarũgama ithenya-inĩ rĩa rũrĩrĩ rwitũ nĩgetha tũgacina ũbumba ũrũrĩa kana magongona marĩa Agĩkũyũ turutaga matakenagia Ngai matikamukinyirire ũru ũcio ndũkamukinyirire nĩgetha Ngai ndakarekererie ũru ũcio thĩinĩ witũ na ndakarikie gũtũraga nĩ ũndũ wa mehia maitũ. So ithuĩ tukarũgama ithenya-inĩ ithuĩ tuhonokete Agĩkũyũ arĩa tuhonokete Agĩkũyũ arĩa tũrongoragia Ngai Agĩkũyũ arĩa tubuataga Ngai na njĩra cia Ngai tukarũgama ithenya-inĩ agomũcinĩra ũbumba nĩgetha ũru ũcio ndũgatukinyire Ngai ndakae gũtũraga ithuĩ arĩa tutabuataga njĩra ciake. So niĩ hakwa nĩ ndataũkĩrwo maũndũ maingĩ mũno kuma mũthenya wa ira kũrũgama ithenya-inĩ na Ngai nĩ egũtũrathima. God bless you na mũkĩgĩe na mũthenya mwega na Ngai aromũrathima. Thank you so much. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno nĩ timu nyinyi mũno na nĩ wega nĩ tondũ no mũrathiĩ mũgĩtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai kũrĩa Ngai witũ aramũroria ithuĩ tũtiũĩ no kĩhumo kĩngĩkorwo gĩ kĩega Ngai nĩ ekũmũtwara kũndũ kũraihu na nĩ wega nĩ tondũ tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Mũnjeme Gathanjĩ na tũgakorwo tũteithĩtio nĩ Ngai ũhoro-inĩ wa gũthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma covenant prayers na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa timu ĩyo yothe ngacokia ngatho nĩ tondũ wa our mom Reverend Lecho na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ othe tũrĩ nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. No tũgũthiĩ na mbere na mahoya no rũciũ ũmũthĩ nĩ Saturday rũciũ nĩ Sunday andũ nĩ mekũhurũka rĩu tũgacoka Monday kana tiguo na tũtaraga normal working days weekend andũ nĩ mahurũke andũ nĩ mathiĩ marute mawĩra mao tondũ ũguo nĩ kwagĩrĩire. Kũhurũka nĩ kwa Ngai onake mwene wĩra mwene thĩ nĩ ahurũkire mwene igũrũ nĩ ahurũkire mwene ithuĩ nĩ ahurũkire ũguo na ithuĩ tũngĩhurũka Ngai witũ nĩ oĩ gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ tũthiĩte wega na no igua Ruben nĩ atigĩrĩte gũkua tondũ aranyita ha gũkua Ruben aranyita biũ
no ndegũgĩkua nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ithuothe nĩ tũrĩ na ũrĩa tũrathoma na nĩ tũrĩ na ũrĩa tũrataũkwo na nĩ tũrĩ na ũrĩa tũranyita. Tũrakorirwo tũima itũũra rĩa kũrĩa Njatha-inĩ na nĩ tũranyitanĩire na Pastor Lucy no nĩ twamũtarĩirie ta pastor in charge thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njatha-inĩ kũrĩa tũrarĩ na mahoya maya, na tondũ nake nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru kĩroho ũguo ndanahĩngĩka kana tiguo. No andũ angĩ no mage kũnyita, andũ angĩ no mage gũtaũkwo, na nĩ wega kwaga gũkontrolwo nĩ mũndũ ũndũ-inĩ o wothe, weterere ũkontrolwo nĩ Ngai. Tondũ ũngĩkontrolwo nĩ Ngai ũhĩngaga andũ, Ngai agakena na wĩra ũgathiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Ũguo ũrĩa Ngai atuonetie na ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ, tondũ nĩ ithuĩ ene kĩoneki gĩa covenant prayers, tiga gũtũ-dictate ũrĩa tũgwĩka, reke tuike ũrĩa tũgũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha tuone ũrĩa arenda gwĩka na kanitha wake na ũrĩa arenda gwĩka na andũ ake, ũrĩa arenda gwĩka na bũrũri witũ, tondũ ithuĩ nĩ tũiguĩte Ngai, nĩ tũthikĩrĩirie Ngai, na nĩ twetire Pastor Lucy tũkĩmũtarĩria wega, tũkĩmwĩra ndũkahĩngĩke, no gũkũ tũtirĩ kuo. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nĩ tũgagĩthoma kuo Sunday ĩno niĩ ndirĩ kuo. Tũgũkĩmenya kũu nĩ tũkũbangana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũrorete kũrĩkĩrĩria na ni ũmũthĩ mũtinahe tũmaĩ mũheire mami wanyu. Nĩ ndĩrang'ara mũno ndinakĩmenya nĩkĩ. No Ngai no mwega. Ngwendaga kuga mũgĩe na hinya na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na kĩrathimo kĩa Ngai, mũgĩe na ũtorania wa Ngai, na mũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, mũkiumagara na mũkĩhũndũka maũndũ-inĩ manyu mothe. Tha cia Ngai ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ andũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na indo ciao na makaruta indo ciao makeheana. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega maũndũ-inĩ mothe, na tũkoiga wega wa Ngai ũmũigane, na mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ngai atoranage hamwe na inyuĩ, Ngai amũtongoragie na Ngai amũteithie gũtũnyitĩrĩra mũno na mahoya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩ naguo na wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Atwanjĩra Rubeni ũmũthĩ arakinya mĩaka igana? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ruben. Happy birthday to you. Tumwimbie tena, tumwambie happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ruben. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Ruben. Happy birthday to you. Amen. Ngai akũrathime Ruben na ũkĩgĩe na birthday njega. Nĩ ũtũrugĩire keki? Na mũraina na hinya ũguo ũtahe kĩndũ mũrarĩ Nĩgetha wĩigue tũrugithĩrie. rehe birthday ya rwĩmbo rwakwa rwa birthday nĩ ndinaga handũ hatarĩ keki. Ngai nĩ mwega na no wega gũkena nĩ tondũ wa Kariũki. We nĩwe camera operator? Kaya andũ yakwa mahanĩte atĩa thikũ ici? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Hinya wa Ngai ũrokorwo hamwe na inyuĩ.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ kanitha-inĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũhotanĩre. Tũnyitanĩre nawe Sunday, nĩ njũĩ mamwe agathoma 44 na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũthiĩ wega mekũrĩa na Pastor Monica, na ndiramenya kana Pastor Dandy ekuona thigari cia Jehova rũciũ, ndiũĩ kana nĩ akinyire. Nĩ ũmũthĩ nĩ akinyire. Ngai nĩ mwega, Ngai amarathime othe arĩa maratungata na Ngai amuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrotwarana hamwe na inyuĩ, kĩromũtongoria, kĩromũirigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. God bless you. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ nameni, nĩ nameni, nĩ nameni. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ nameni, nĩ nameni, nĩ nameni. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ nameni, nĩ nameni, augĩte ona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre, tũrĩagĩre indo cia thĩ nĩ nameni. Augĩte ona twamwenda na ningĩ tũmwathĩkĩre, tũrĩaga indo njega cia thĩ nĩ nameni. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ nameni, nĩ nameni, nĩ nameni. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ nameni. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Kumaka
hwa-ini wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova rĩhoya gĩbarĩ gĩakũna wĩtware onawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova rĩhoya gĩbarĩ gĩakũna wĩtware onawe ũgaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova raiga rĩu rĩtiga kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyi igũrũ ũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra onawe ũgaga igũrũ nĩ rĩa gũkirĩire Jehova raiga rĩu rĩtiga kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyi igũrũ ũnyamarĩka waku ũkamũkinyĩra akorwo nĩ mwega uga nĩguo akorwo nĩ Jesũ nĩguo akorwo nĩ mwega nĩguo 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 ĩni akorwo nĩ mwega uga nĩguo akorwo nĩ Jesũ nĩguo akorwo nĩ mwega nĩguo ĩni Jesũ nĩwe hitho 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 yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩĩno matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩĩno wega na tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wega na tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho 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 yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho rĩrĩa magerio maingĩha na mĩtangĩko hĩndĩ ĩrĩa magerio maingĩha na mĩtangĩko ndĩgiritanagia harĩ we Baba tondũ nĩ ngwĩhokete indo ciothe iria itũrĩire thĩĩno nĩ ndigacihũthĩra ũrĩheaga indo cia goro itũrĩtwo na hitho ũrĩheaga indo cia goro itũrĩtwo na hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega hitho ĩni Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho
Theophilus TV, MURATA wa Ngai.